Yani unaenda kwa ihinda iraya arimi a kahua makoretwo makirira ni undu wa kuguragirwo uru magetha mao no arimi aithe itiganite kaunti-ini ya Kirinyaga urimi wao nwambitie gucangarara uracangarara ni undu wa kuongererwo kwa marihi ma kahua maria megukorwo makirihwo mwaka uyu. Hau kabere arimi mararihagwo kiro imwe ya kahua ciringi 70 na ciambatira igakinyio 80 no riu ni makiriirio ciringi 100. Ni turarutirwe reti ya kahua ndagika eno reti turatarirwa na 102.45 cents niyo reti iria ikuona korwo tutiambitie kubewa mbeca nicio turatarirwa nacio na ni tura expect mboni korwe na mbeca nyingi kuruga icu tugakiuga atiriri twi akenu. Reti ya kuma ciringi 100 kwambata ni njega tondu ungi compare na mwaka muthiru kaumite na ciringi 50 na ciringi 50 icu ni ciatinagua mathire koguo murimi na atigirwa atena mbeca no riu kuringana na buria kubana reti icu ni njega na kawa kuringana na ugu ndaigua kana ugu kurathire guo na reform cicu irekwa kawa ni gegukora gekega muno. Thathaiti ici iria arimi mongereirwo marihi ni hamwe na Ngiriambo, New Gariama, Rwama na thathaiti ya Rungeto gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu. Mundu egukorwo ena mbeca ikubota kumurugamira bamwe na family yake na nginya maundu ma kuthomithia ciana ni megutubuthira na itakuwa rahisi sana hata kuelimisha watoto ma colleges na ma university tondu riu tukoretwe tukirera muno na msaada kana basari kutindaga tukithiuka tukietha basari no riu tungiuka kawa kagia na mbeca na arimi macoke mugunda ono boro gutinda tukirera na basari tugutigana. Mogaruruku maya mahanikite riri arimi mambitie gukurana mimera ingi ya kahua tigayana hau kabere tondu Esero 28 ikoragwo na leaf rust na maundu maingi ma CBD na mathina ta macio na koguo riu mbeca ugakoraga riu ni kararia mbeca nyingi kuruga iria wagiriwe ni gwikira mubuko na kinyo na bici karema kurivika na bau bangi no njuririe andu macoke migunda turime kahua tondu ona kahua no kubota kinyo na kuthomithia na maundu maingi no kubota gwika na arimi ni mekubota gucoka mugunda na in the process ni tukubota guciarithia kahua makiria tondu tukoretwe kahua at least arimi aingi gitina gia kahua gikoretwe gikiuma kilo 1.5 kilo 2 no riu tukibota gucoka mugunda tubote kugura mafertilizer na tugure matawa na improvise labor ni kuonania gitina gia kahua ni gikubota kuma even more than as from 10 kilograms and above. Ningi mogaruruku maya ni oriri thirikari kugerera ministry ya urimi ikoretwo ihenya-ini ria kwendekithia mawatho meru niguo murimi ahote kugunika na urimi wake. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.